Mothio mao mainamite magakengeria maithori na magethikira niyo mbica iria uracemania nayo ya aciari aria ciana ciao irikitie kura na njira iri na kiriga. Mwena wa Karatina Mathira turacemania na family ya Travis Wanjohi, kamwana ka miaka 5 karia korire na njira iri na kiriga tariki 30 mweri muhituku kuma kwa mucii mwena wa veterinary hakuhi na thibitari nene ya Karatina Mathira, kuria ithe aratariria ati mwana wake arari mwikiriri na ndarari mucangacangi. Ni ithe wa Travis Wanjohi, mwana uria urite kuma muthenya wa 30th Monday hwaini mathaa makuma 5 nginya thinacara macio mathaa maria agire. Mami wa Travis akiuga ihinda riri riothe matuire na maithori na kieha kuona mationaga toro, riu moritie uria wothe angikorwo na mwana ucio amutige handu angikorwo ari na guoya wa kunyitikana na rigithathi riao riria riathomagira thukuru wa Blue Rose Academy Karatina. Ni tunyititwo ni andu a wendi mwega tugacaria mwana matura ona kuri neighbors guku ona kuria guothe tungikorwo twiciritie mwana ucio angikorwo arorete. Ni tumwethete muno tugiteithio nginya ni ofisi ya DCI, ofisi ya administration. Koguo we muheane tu handu hari andu kana umuigio barania kuonwo ni andu tondu andu I think the public na andu aria angi ni maramenya ni arethwo. O rather mutware police station guti mundu gukuria ruo rwa muciari ni gukorwo ikarite handu na ndoe hare mwana wake ari na ndoe uria angimwetha kana uria angimunyita. O guku Karatina turacemania na Esther Gathigia agithii na mbere na mihango ya gucerania na mwari Joy Wanjiru uria ni murutwo wa kirathi gia form 3 thukuru-ini wa Kenya High thutha wake kura na njira iri na kiriga. Iciti raiga hambire ngari thaa 5:15 oguo ndamutaragira bai kindu mathaa 2:30 ni egukorwo akinyite. Riu niro ndetereire muno ngiona ndaroka ngithie gucaria namba ya 2NK ya ofici kuhura kuigua kana ringi ngari he ngari ina thina makiuga ngari ni ikinyire. Nyina akiuga mwari ahambirio ngari ni muru wa nyina thaa 5 na kuota cia kiroko na ndaigana gukinya kuria bagi yake yonekanire reri-ini Karatina nayo ingi yonekanire rui-ini rwa Ragati oro guku, na riu ni mambikite thabari ya kumwetha amu kamera cia CCTV ni cionanitie Wanjiru akiriunga tauni-ini ino. Murugamiriri wa ruhonge rwa ciana kaunti-ini ya Nyeri Joseph Mburu kiuria aciari gukorwo na uigĩrĩrĩki ureri-ini na magatigĩrĩra arutwo makihingũra thukuru ni mamatwara na aria mahinga akamagira niguo gwithema na ngero ta ici. Ruhonge rwa ciana rwa DCI na ngao na members of the community ni makoretwo magietha ciana ici na ni maranyitanira na children officers aitu tondu wira wa gwetha ciana tu wa mundu umwe, wira wa kurora ciana wa kurera ciana na kurora tu wa mundu umwe. Ciana itiagirire gutigwo itari na mundu uracirora mahinda-ini o mothe, na angikorwo mwana no muhaka atigwe wiki mwana ni atigwo na mundu mwihokeku. Ndeto ino yukite o riri cieko cia kunyamaria na kuraga ciana ikoretwo igegetie aingi kaunti-ini ino, ruhonge rwa DCI rugithingatwo kuhuthira ugaceru kuhithukia imaramari matura-ini. Thirikari ni huthagira mbeca nyingi muno thiini wa intelligence kana gu correct intelligence maundu ma thiri kumenya, na angikorwo thirikari ciana citu irora ikora mweri ugathie iri citari cioneka, thirikari ikaga nginya gukorwo ina crew ya kumenya kuria ciana ici ingikorwo iri. Undu ucio ni turona thirikari ni irazembea wira-ini wayo. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.